Beboro Ona vela dare kanini Iganera Vine waru wa Jehova Ugane darega Vine wale tolea Jesu Kanithoria turaka Ni kanitha permanent Ikono hili tikania na inie Oya moko maku na igoro wera Toga kanithoria turaka ni kanitha permanent Ni kanitha permanent Ni kanitha permanent Mahiga maria tuwekera Ni mahiga permanent Vine wale tolea Jesu Chuma ilia tuwekera Ni chuma permanent Vine wale tolea Jesu Mafati maria tuwekera Ni mafati permanent Ni agwele tuwekera Ni meagwa permanent Ido siote ni permanent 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 Vine wale tolea Jesu Kristo. Those familiar spirits tuhingire mirango yacio ndigũcokera rita rĩa kerĩ. Nahum 1 verses number 9 is our portion. Thĩna ũcio ndũgecokera rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũmũthĩ na ndima na maũndũ maingĩ ũigua kwaria ũhoro tu ũcio wa nguo. Ndima na maũndũ maingĩ ũigua tu ũgũkwĩra njaga yakwa ndĩgakũmakie he nguo ndĩrahumbwo ĩngĩ. Ũiguaga tu ũgũkwĩra njaga yakwa ndĩgagũtice he nguo ciho ciroka. Bwana Yesu apewe sifa. He nguo ingĩ ciroka, nguo citarĩ cia kawaida, nguo tũrekĩrwo nĩ Jehova, nguo citarĩ cia kawaida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩraugire na tũtirauma haha tũtarĩte mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo getha tume haha na hinya ũngĩ ũtarĩ wa kawaida thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Marima maria makwĩnjĩire matigakũmakie, ona maga maĩ matigakũmakie, ona maga kĩ matigakũmakie. No mane atĩ kũrĩa wendio, kũrĩa wendetio no marĩgũkora kuo mena bata nawe nĩgetha ũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahinga mĩrango yothe familia, maroho mothe familia ndamahingĩrĩria na nja. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩguo sometimes mũndũ ikaraga ũguo ũkahara kĩũndũ kĩho ũgacoka ũkarora ũkona na by the way mweri ũyũ nĩguo haraga mũno. Kĩu nĩ kĩũndũ familia. Kĩrĩkia ibada ĩno kĩhingĩra EMG mĩrango ya maroho marĩa familia. Unaenda kũhingĩra roho ũcio, ndakũhingĩra mũrango wa roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Handũ haha nĩ niĩ thondekete njĩra ĩno haha. Haha nĩho njũkaga kũhoera haha. Haha nĩ ndutĩte nyĩmbo nyingĩ mũno haha. Haha nĩ ndutĩte ciugo nyingĩ mũno haha. Nĩho njũkaga kũhoera na nĩkĩo njugire nĩho ngwenda gũka kwamba kĩgongona. Ngai ũrĩa hoyagĩra haha nĩ ndamũhoera mũthenya ũmwe haha akaringa ciama iteciragia no aringe. Ndahoya ũkiuma haha Ngai ũcio arokũringĩra kĩama ũkiuma haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũraika ũcio njũkaga ngacemania nake akiuma haha arokũringĩra kĩama. Nĩwe ndĩraria ũhoro wake. Arokũringĩra mĩrango ĩyo ya maroho macio familia macio marahana ta megwĩcokera na macio maikaraga magĩcokeraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndokire haha mũthenya wa last week but one gĩthiũrũrũka roho wa Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra rora thĩ. Ngĩrora haha thĩ ngĩrigwo nĩkĩ Ngai aranjarĩria ũhoro wake. Ndathiĩ ngĩcoka nyingĩ ngĩrwo rora thĩ ngĩrigwo nĩkĩ Ngai aranjĩra. Ngĩrora thĩ, ndarora thĩ ngĩonire kĩrĩa ndianyitithanire kĩrĩa Ngai anjĩraga. Thikũ ya kerĩ nĩguo anjĩrire ndĩndo nyite tĩĩri ũhoere, ũnyite tĩĩri ũhoere. Ngĩciria nĩ tĩĩri wa itũũra rĩrĩa harĩa tũrarĩ. Ngĩnyita tĩĩri ngĩwĩkĩra handũ mbahaca-inĩ ngĩambĩrĩria gũthaithanaga naguo. Ngĩra Ngai tĩĩri ũyũ ũroĩtĩkĩra maũndũ makwa, ũroĩtĩkĩra magũrũ makwa. Kũrĩkia kũhoera tĩĩri ũguo, kũrĩkia tu kũhoera ũguo, Sunday ĩyo kĩũndũ kĩngĩ gĩgĩũka. Mbara cikĩarahũka
Uguo ni kuga atiriri tiri uria turahoyagira nie nawe ri ni wambite gutwitikira tiri uria turahoyagira nie nawe ri ni utwitikirite ni mwe turahunjia nginya thĩ ciake nĩ ndĩrera nĩ mwe turahunjia nginya thĩ ciake nĩ no nginya tũkĩrambia gwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa Kenya nĩ ndĩrera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana Yesu apewe sifa turahunjia nginya thĩ cia nja tondũ ũrĩ nĩ tĩri nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte tĩri nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo turahunjia nginya kũndũ na kũndũ na kũndũ andũ mamake marigwo nĩ kĩĩ Bwana Yesu apewe sifa turahunjia nginya thĩ cia nja Ngai anjĩrire ũguo wahoera tĩri noguo wona mbara ciarahũka no nginya kũngĩrahanire ũguo tondũ level ĩrĩa ũrathire ti level ya kawaida nĩ ya gũthiĩ kũhunjia nginya mabũrũri ma nanja nĩ ya gũthiĩ kũhunjia nginya matũũra mangĩ gũtirĩ kaunti ĩno ĩmwe ũrĩthiaga ĩkaga gwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Bwana Yesu apewe sifa njaga yakwa ndĩgakũmakie njaga yakwa ndĩgagũtice njaga ya kĩgongona gĩkĩ ndĩgakũmakie mũndũ ndiuma na maũndũ maingĩ mũndũ ndikũhunjagia ũkĩte gũkwĩra kwĩna Ngai ũreka ũndũ ũngĩ gũkuonia kwĩna Ngai ũreka ũndũ ũngĩ kwĩna Ngai wa riri kwĩna Ngai wa gũtuoya kwĩna Ngai wa gũtũtwara handũ hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo njaga itũ ndĩkamamakie nĩ matweterere riri-inĩ ũngĩ matweterere level-inĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũgama na magũrũ maku mũndũ ndiuma na maũndũ maingĩ Kristo ndĩna Jesũ he rwĩmbo rũngĩ ndigĩtie kũina andũ a Ngai tũtingĩtiga kũhunjia andũ a Ngai namwe tũtingĩtiga kũhunjia aca ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tweteirwo nĩ Jehova nĩguo wĩra ũrĩa tweteirwo nĩ Ngai tũtigĩte maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tũke wĩra-inĩ ũyũ ndaririkanire mũthenya ũmwe nĩgetha ndige wĩra ũyũ nĩgetha ndige wĩra ũrĩa ndarutaga ndahũraga show irabu-inĩ nĩgetha ndĩũtige ndirikanaga ndatigire na deposit cia andũ aingĩ mũno ngira Pastor Su nĩgetha tũtige wĩra ũyũ tondũ ũguo nĩguo Ngai aranjiguithia na Ngai aranjĩra tũtigane na wĩra ũyũ biũ tondũ ndatwĩtĩire wĩra ũyũ ngwĩraga ndahũraga show arethi makandehera sadaka na manjĩtaga bishop endio ndĩ kĩrabu manjĩtaga bishop Ngai na gũtirĩ show na ĩmwe ingĩarĩkirie itahoete arĩu matiumaga kĩrabu kĩu itahoete no tuĩrie mũno no ũrie kaũndũ gaka mũno nĩnĩ nĩ mũini ũrĩa wa gospel ũrĩa wetagwo mawĩra maingĩ ma gospel irabu-inĩ but one day ngĩigua thauti ya njĩra enda ũtige wĩra ũyũ ũthiĩ ũkandungatĩre Sunday nĩtũragĩa na handũ haitũ amen na no nginya tũmĩcokere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ haleluya no nginya tũmĩcokere waheage na ihenya very fast tondũ ndaigua ndĩna hinya tũkũmĩka hanini ithaa rĩrĩ wandehere mũrũ wa Kristo Yesu Kristo e handũ haha
ni wewe tu. Verses number 26. Kama hutapokea, inua mkono wako juu mahali uliko. Kama huna mwili na damu ya Yesu Kristo, basi tumepata sote. Na rĩrĩa marĩaga, Jesũ akĩoya mũgate agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩhe arutwo ake, akĩmera atĩrĩrĩ, oyai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Mwĩrĩ ũcio wa Jesũ Kristo na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kristo ũyũ nĩ mwĩrĩ waku ũrĩa wahũthirio na ũkĩnyararwo ũgĩcirithio nĩ tondũ wa mehia makwa no ũyũ. Ĩtĩkĩra Jesũ Kristo mwĩrĩ waku ithana ihinda rĩrĩ ũrutĩre thĩinĩ witũ wĩra ũtarĩ wa kawaida. Ndahoya kĩgongona kĩa ũthingu, mwĩrĩ ũyũ waingĩra thĩinĩ witũ ũtuange macoki mothe ma ngoma, magongona mothe ma ngoma marahurunjwo nĩ kĩgongona kĩa mwĩrĩ waku Jesũ Kristo. Mwĩrĩ waku Jesũ Kristo wahũrirwo gĩtunda 39 nĩgetha twamũkĩrage kũhonaga. Natanga na mũndũ wothe mũrwaru handũ haha arohona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa ataki cigũkorete mũndũ cirehera thĩinĩ wa mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩtĩkĩre kũhonia andũ aku na ndungata ciaku, na thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩkĩo Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tukule pamoja mwili wa Yesu Kristo. Verse number 27. Agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokia ngatho, akĩmanengera, akĩmera atĩrĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekanĩrwo kwa mehia. Oya gĩkombe kĩu na igũrũ kĩa thakame ya Jesũ Kristo. Oya na igũrũ biũ. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ĩno nĩ thakame yaku ti ndibei rĩngĩ. Twamĩamũrania Ngai witũ na twauga ĩno nĩ thakame yaku Jesũ Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ tondũ wa meka na mehia maitũ. Ndahoya thakame ĩno ĩrotũrutĩra wĩra, ĩroruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũnorĩa ũngĩ. Yeherie macoki mothe ma ngoma, yeherie mĩbango yothe ya Shaitani. Arĩa marwarĩte marohona, pressure, cancer, ulcers, arthritis, mĩrimũ ĩrĩa yothe thĩinĩ wa mũndũ ĩrohona ithana ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thakame ĩno ĩrotuanga macoki mothe ma ngoma, ĩrotuanga macoki mothe ma Shaitani. Twamĩamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩkĩo Ngai twahoya twacokia ngatho. Amen and amen. Tukuja pamoja na Yesu Kristo. Inamisha uso wako mahali ulipo. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa mwĩrĩ waku na thakame yaku Jesũ Kristo. Twacamũkĩra na ngatho Rabii ithana ihinda rĩrĩ Ngai witũ, nĩngwenda wĩgocithie na njĩra nene. Kwĩ mũndũ mũrwaru haha nĩngwenda ũmohore. Kwĩ mũndũ Ngai witũ ũkinyĩte mũthia nĩ tondũ wa magongona maingĩ marutĩirwo mwĩrĩ wake. Natangatha ithana ihinda rĩrĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre kwĩgocithia na kuonekana thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nahoya na ndĩtĩkia. Amen and amen. Ushers kwa haraka, very fast chukua vikombe, very fast. Asha mwingine